Itharĩkĩra rĩa ũteti rĩa mũnini wa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wikendi hĩtũku rĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrarĩ rĩtuĩkanie kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Murang'a mũthenya wa Kiumia, no na gũtuĩka mũthenya wa kerĩ ndũnakinyanĩra, agĩtĩria thabarĩ yake ndĩkarĩ nene ya President Uhuru Kenyatta, ona atarĩ kuo itimũ rĩake rĩtiagĩte mũndũ wa kũrĩikia. Mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũgwa gekate mundu ucio gutire nyumba ari athie ikaga kuharagana. Tweterere muthamaki witu atwire kiria kiegonete tondangĩkorwo ari mukigu maikare na Raila mahorerie bururi mage kurehe nyamu iguteithia bururi wa Kenya. Atari nganja munini wa President na ndereti ya mwaka wa 2022 ni maundu mahuranĩtie gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no mibango ya muthenya wa Kiumia niyo ĩcorete ũriku wa mĩatũka ĩno. Na hau kabere President angĩacerire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mĩhang'o yambaga kũrũgama na gũkorwo atĩ he atongoria a Murang'a megũtuĩte matua ma gũthiĩ mũcemanio-inĩ wa Ruto mainĩrie ciande wa President, nĩ kĩonereria atĩ mĩkururo ya mbara ya ũteti nĩ mĩcore. Ona ithuĩ twĩna bedroom citũ katũtirĩ nacio no arehe siasa ĩyo nĩ ya gũthũkia Kenya, na ithuĩ nĩ twarĩte President mũndũ ũcio ithuĩ tũtiramwĩtĩkia. BBI nĩ njũĩ tũretereire ũhoro wa kĩbĩra, tondũ ũhoro wa kĩbĩra nĩ mũĩ ũrarĩ mũritũ mũno. Tũreragwo kĩbĩra nĩwe kũheana direction ya ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ. Rĩu nĩ heanĩte direction, atĩ direction nĩ ĩrĩkũ? Nĩ handshake. Na orĩrĩ rũkũngũ rwa mbĩtĩka ya gĩthurano kĩnini gĩa Kibra rũrathiĩ na mbere rũhuererekeire, kĩama kĩa ODM na timu ĩrĩa nyitaga mbaru Ngeithi igĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani ũyũ na kũhanda ta ndariri cia ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgaikara. Batuni ya Ruto yugĩte atĩ nĩ gĩconoko kuona ũteti wa mbara ũgĩcoka thirikari ĩroreire. Aigua mheshimiwa nĩ arahũrwo mũthenya riũa rĩbarigicire, iwe mũndũ wa kawaida turarĩkia kũmenya mũndũ ndarĩ acenjia. Ĩno yarĩ ngamĩra ĩrĩa yokire kũria harĩa kũiga mũtwe ĩingĩre nyũmba ĩgate nginya mwene. Bũrũri ũyũ no mũhaka twendane na tũmenye bũrũri ũyũ ti wa Gĩkũyũ gĩgiki. Bũrũri ũyũ nĩ wa Jaruo, nĩ wa Ikamba, nĩ wa Baruya, nĩ wa Kalenjin na kabira iria ingĩ ciothe. Ona angĩkorwo njatũkano ici irerĩkana atĩ irehetwo nĩ kwaga mũndũ wa kũhe gĩtarũ gĩkĩ mwerekera na mũrũgamo ũmwe maũndũ-inĩ ma gĩbũrũri, atongoria amwe merĩte Inooro TV atĩ ũrĩa irarekwo cirikĩre noguo igakorwo irĩ hinya gũthinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Moya ye koyo, to di se